Kuhitukira ndumiriri no kuma kuri minista wa ugitiri Kithure Kindiki mathaa ma rucini nirio ekinaĩ aria meciriirio ni itoi mahithukiire athii barabara-ini ya kuma Lamu guthii Garsen. Andu eri ni makuite na angi makiria ma 10 magatigwo na nguraro kuria amwe ao makomete thibitari-ini ya Lamu makiamukira urigitani. Mutumia wa MCA wa wodi ya Hindi ni umwe wa aria makuite. Kwirikanite MCA James Jaga auma ngari-ini mari hamwe na family yake magithie thabari riria ekinaĩ aya mamahithukiire na kumaratha na mushinga. MCA uyo akomete thibitari ya Mombasa akiamukira urigitani. Dakika mbili nikaona grupu ya watu kama 15 wametoka msituni wanakimbilia ile probox na kuanza kuimiminia risasi. Kwa hivyo mimi nikasimama. So niliposimama kujua hawa ni maadui, nilipogeuka na mimi nikapigwa risasi ya mkono. Nikawa siwezi kuendesha pikipiki, nikaangusha pikipiki na mimi nikaanza kuroll. Nikaroll kwa muda kama mita 20 hivi. Niliposimama ile helmet yangu ikapigwa risasi kaanguka. Abithaa borithi hamwe na mbirarũ ni mambĩkĩte birigiceni gĩcigo-inĩ gĩkĩ magĩcarania na ekinaĩ aya o ũndũ ũmwe na andũ arĩa metharire matikagerwo ngero nĩ ekinaĩ acio. Gĩcigo kĩa Lamu gĩkoretwo kĩgũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ, aikari amwe magĩte mĩoyo yao na angĩ magĩcinĩrwo ciikaro ciao. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.